University-inĩ wa Nairobi mĩhang'o yao muthenya itirihetwo Jumatatu ino, ruhonge rwa wathani rukiuga kumana na watho wa thirikari ati cukuru ciothe ihingwo no nginya ukinyanirio. Tukuhinga nigetha tugitire andu aitu othe na nigetha murimu ndugathereme. Ona gukiri uguo, Professor Kiama augite kuri na mĩhang'o itiganite ya university gukorwo igithie na mbere itegukuruhania aruti wira ingi na ona mathomo kugerera nenda no megukorwo magithie na mbere. University ona ko tuhingite ti holiday twathie aruti othe a wira ni magire gukorwo mariho na magibatarikana ni undu wa kaundu mwanya mwanya ga kubatara gwikwo makorwo meharirie hindi thone metu. Aciari aria ciana ciao ire cukuru ona cia gukomwo guku Nairobi ona marokire gutumirwo ndumiriri ni urugamiriri wa thukuru makiurio magire ciana ciao. Iko na changamoto kubwa pia, uko unapanga kuacha mtoto nyumbani, utamwacha tena akianza kuzurura akifanya zile mambo hazifai, ana time ya kusoma sababu sasa hizi watapatana na pia next week but one walikuwa wanafaa kufunga. Kaunti-ini ya Kajiado aciari marokire cukuru kuria ciana ciao ithomagira mbere ya kuingira makamba gwithamba moko na maingira makaneo ciana ciao ni urugamiriri wa cukuru na gucoka kuhunduka na mutugo uma o ta ucio kaunti-ini ya Kwale kuria ona cukuru cia muthingi arutwo matanathie. Shule hakuna wanafunzi katika madarasa, hata nimebakia mimi na askari wa shule pamoja na chairman. Arutwo amwe marekereirio o rucini kuma thukuru ciao mwena wa Naikuru na moha thabari ya guthie kuri aciari ao. Nasoma Kirobon Girls. Jana usiku tuliambiwa tukuje nyumbani because corona ina spread. Niko form 4, all we have heard ni kuhusu corona ati ni it's a killer disease. Na kuona muingi ni uritio kwaga guikara uri gitutu guku Nairobi mĩhang'o yao muthenya ndironeka guthie na mbere na gikiro kinene thitĩnji-inĩ na barabara-inĩ gukiaga andu aingi na ona ceceni-inĩ cia huduma namba no nini. The numbers are for a Monday they are a bit low, but Kenyans, as you can see, they are still eager to be served and quite a number are still waiting to come in. So we are trying to manage the numbers so that we have people, that a number that we can manage and we do not crowd the center. So that's one. Handu-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.